77 million. Gĩikaro-inĩ kĩihũirwo nĩ ũrugarĩ, rũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta ũgũmĩirwo nĩ ciũria nditũ kuma kũrĩ amemba kamĩtĩ ya ũthũrimi wa mahũthĩro ma thirikari rũhonge-inĩ rwa thitima, ambunge magĩtindĩkĩrĩria rũhonge rũrũ rũtarĩrie rĩrĩa akenya makahũthĩrwo nĩ thogora wa maguta. The price of landed products has significantly increased and significantly spiked, particularly in the last couple of months. This has been a persistent issue over the last 2 or so years. The height of it was about last year, where we had per metric ton prices of about over $1,000 a metric ton. That we did not give you the mandate to increase fuel prices. Otherwise, Chair, if that goes as it is even to the public, then we look like we are the ones who are struggling the public. Kenyans are really suffering. Today you are seated here. There is no solution you are offering, and yet you know very well that these Kenyans can't manage with the current crisis. Ũrũgamĩrĩri wa EPRA ugĩte atĩ kwĩna mwĩhoko thogora wa maguta nĩ ũgũkinya handũ wambĩrĩrie gũcoka thĩ, ĩndĩ akenya no mage kuona ũgarũrũku ũyũ tondũ wa ciringi gũthiĩ na mbere gũtĩ ũritũ wayo ĩkĩringithanio na dola. There was this agreement of government to government that was meant to bring the fuel cost down. Yeah? What happened? Or was it tailored to benefit some few individuals who in the government? G2G was to address a couple of issues. One was to deal with the macroeconomic issues. It failed to reduce prices. That's the truth. This is a helpless man. Let's leave it there. He will not help you. He will not help people of Kenya. It should be the minister or somebody else. This man is helpless. Thogora wa betũrũ wongereirwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na ciringi 5 na EPRA yaugire atĩ tiga nĩ thaĩrĩra ya ciringi 4 ĩngĩongereirwo na ciringi 9. Akĩrũgamĩrĩra ministry ya wonjoria na iganda, Moses Kuria acarĩkirie mwĩhoko wa thogora wa maguta gũkundera bũrũri-inĩ thutha wa kwĩra akenya atĩ dalili ciothe cironania maguta maya gũtĩmĩra ciringi 260 harĩ o lita tũgĩkinyĩria mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, ĩno arĩ nyongerera ya ciringi 10 o mweri. Just clarify what is happening in the market in the region. For example, give us example. In Uganda, this is the fuel at the pump price. Tanzania, like 3-4 countries around us. They're cheaper by 2 shillings on super petrol, by 3 shillings on diesel and 2 shillings on super petrol. But Chair, as I said, there are 3 factors. They're not cheaper in terms of landed cost. They've just asked you whether they're cheap or not. You are not a Ugandan to explain. Leave it there. Allow me to advise my friend and brother that in your tenure of office, Kenyans have really suffered, and you must do something about it, whether they are forces or not. I thank you, Chair. Ambunge amwe kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa ataaramu a wonjoria arĩa makoragwo magĩthing'ĩrĩria thirikari ĩnyihanyihie magoti ma maguta tondũ nĩmo maratũma thogora ũritũhe ona makĩria. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma ciringi 70 harĩ o lita ya betũrũ cithiaga kũrĩ magoti. Ũthuthuria-inĩ ũyũ bunge ya bũrũri ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya thirikari ĩhanyũkie mĩtaratara ya kũheria akenya ũgwati-inĩ wa kũrika makĩria ũritũ-inĩ wa thogora wa mũtũrĩre na kweheria kambuni barabara-inĩ ya gũcũngĩrĩrio gũbuta akenya mawĩra nĩ tondũ wa thogora wa gũthondeka indo itiganĩte na gũkinyanĩria motungata matiganĩte. Ngĩribotera Inoro TV kuma bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.